Jok nadho marimado eh amekuja eh ndani yangu eh tutaenda na Yesu kura vyema. Tutaenda na Yesu kura vyema na wamama mukaeraini sawa. Tutaenda na Yesu kura vyema. Siraeli sidonyo, Siraeli sidonyo. Rĩu nĩkĩ ũrera na andũ? eri eri na eri eri na eri eri na eri eri. Rĩu nĩkĩ ũrera andũ wĩ wika? Oh yes, nĩkĩ ndĩrera andũ? Ũgwĩciria Thĩna tũtiragũbuata? waku nĩ kĩ? Mũkũnũmĩrĩra mũnoge, ũguo nĩguo ndamwĩra. Nĩkĩ gĩtũmaga No ndigũtigithĩria. ũkarehu Ndĩrakũria gĩthomo gĩkĩ ndikauma na ndĩrakora niĩ kĩramba ndingĩruta no ndinirio mũtwe tondũ gĩtingĩohwo magũrũ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ngwĩragwo ũũ kaba ndiganĩrwo nĩ mũbuto mũciĩ ĩĩ na ndikariganĩrwo nĩ kĩremba. Yani Yaani gũtuĩkage mũkũrinũ ũrĩa uma njaga gũkĩra atĩ gũtuĩkage mũkũrinũ ũrĩa ũrarutire kĩremba. Nĩkĩo ndĩ haha na nĩndĩrakena nginya Isiraeli ciĩ ndũnyũ. Ũcokete cikiuma gũka kanitha kũhunjia. wĩ wika nĩkĩ? Atĩ gwĩka atĩa? Ũreũkithia kanitha wĩ wika nĩkĩ? Rĩu gũkũ ti kanitha. Tondũ Nĩ harĩa mwangorerera. Tondũ hau Ngoro ũgwĩciria yakwa ũmũthĩ ĩna tũtigũkora. thayũ na ĩna gĩkeno na no ndĩrathiĩ na Ũgakenera ũ? no ndĩrathiĩ na mbere na gwĩka campaign. Ĩ ithuĩ ndũgatũ. Ya, no ndĩrathiĩ na mbere na gwĩka campaign. Ta rĩu aya nĩ akũrinũ marahũrĩra thimũ. Tondũ ndĩreka campaign ya tũheo holiday. Ah, Na mũtingĩheo. akũrinũ please tafadhali ndamũthaitha ndamwĩhoya ndamũtandũkĩra nguo mama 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 na mũkũrinũ wothe ũranjigua, mũkũrinũ wothe wĩndoragĩra, mũkũrinũ wothe ũrũmagĩrĩra nĩkĩo kĩigaga TV. Ti mũkũrinũ. Either nĩ wa kĩremba kĩa green kana kĩa white kana kĩa blue kana kĩa purple kĩa kana kĩa black. Ti mũkũrinũ. Nĩ ndĩrenda abotige please tafadhali, I'm very serious. Uga ũhoro wa ngũrinũ, uga uga ngũrinũ njũgĩ Tareke yothe hanini yoha. please, ndĩ serious, ndĩ serious hanini. Ndirarega ona ithuĩ twĩ Ndĩ address ũndũ serious. ũyũ. Mũkũrinũ o wothe e harĩa arĩ, please tafadhali, nĩ ndĩrenda tũgĩe na mũgomo wa thĩ ng'ima Mũgomo. kũrĩa guothe mũkũrinũ arĩ. Tageria. Ndĩrenda tũgĩe na mũgomo nĩgetha na tũkũgĩa na mũgomo peacefully, mũgomo mwega twĩkĩrĩte kanjũ na ndarama citũ na tũring'aring'a na ciana citũ tũkĩhoya mũthenya wa holiday. Mũrĩ mwahũrwo na tear gas? Akũrinũ othe nĩ ndĩrenda twanjie kũhũranĩra thimũ na namba yakwa ya thimũ by the way nĩ 0723 023 684. 0723 023 684. Mũno aikie Mũnjĩre kĩndũ. atĩrĩrĩ, nĩ wega tũgĩe na mũgomo peaceful tũgĩetha kana tũkĩhoya mũthamaki wa bũrũri atanathiĩ rĩ atũtigire holiday nĩgetha atĩrĩrĩ ona akaririkanagwo at least onake agĩtige legacy. Ma seriously akũrinũ mũtiũke mũtiũke mũniũnge mũkono mũtiũke tũnyitane athuri ĩ na atumia Rĩu tondũ no na wa- anake na airĩtu. Rĩu tondũ no kĩrĩa rĩ, Ũkai, kĩrĩa ria. nĩtwĩtiei holiday andũ. Rĩu tondũ no advert ũreka thĩinĩ wa mĩtambo itũ, nĩ ũrarĩhĩra advert ĩyo? Atĩ kana nĩ ndĩrarĩhĩra? Ithuĩ tuoka gũkũria ciũria Nĩ ti niĩ ngũmũtũmĩte. na wanjĩrĩrie kwaria Nĩ ti ũhoro wa niĩ ndĩmũtũmaga- kũrinũ. nĩ ti Na niĩ ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ ndĩrakorwo tiga ũcio wa kuga ũhoro wa kũrinũ. Ti niĩ- ti niĩ- Ũkaragia ũhoro wa ngũrinũ. ti niĩ ndĩmũtũmaga. Nĩ wanyita na ũikare hau ũmũthĩ. Mũnũmĩrĩre. Ũikare Na hau nĩndĩraigua ũmũthĩ. ũru mũno rĩrĩa ũrandinia rĩrĩa ndĩra address. Ũraria ũhoro wake. Nĩ mũrĩ mwahũrwo na tear gas Hatirĩ na inyuĩ? thĩna. Ithuĩ reke ngwĩre, ithuĩ tũikĩtio nginya iria-inĩ, tũikĩtio nginya mwaki-inĩ. Ũngĩthoma maandĩko ũhoro wa Shadrach kana Meshaki na Abednego. Rĩu we wĩ mũikie mwaki-inĩ. Marĩ akũrinũ. Ũrĩ waigua mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ aikĩtio mwaki-inĩ? Nĩ ũrĩ waigua? Ĩni. Ũ. Arĩa andũ aigana manahĩa nĩ mwaki. Ĩni gwa caitani. Atĩ gwa caitani. Yes. Ona gũkũ na aici magĩcinagwo na taĩri. Ĩni aici. Na ndĩraiguire he mũkũrinũ ũracinirwo na taĩri Ndondora. Rĩu macio nĩ maheni. Nĩguo? Ũhoro ũyũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, macio nĩ maheni na niĩ ndirĩ hĩndĩ ngũunga maheni mũkono, no ũhoro ũyũ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, akũrinũ a Jakubu, a Iburahĩmu, a Maritha, a Milika, a Tabitha, a Nebukadnezar, Rĩu ona a ndĩramenya. Johana, a mũndũ ũgwĩtwo, a mũndũ ũgwĩtwo, Ithaka, a mũndũ ũgwĩtwo Rebeka, Tabitha. Ngũrie kĩũria. Hũrĩrai thimũ, nyandĩkĩrai message, please tafadhali, nĩ tũnyitanei, nĩ twĩkei mũgomo peaceful. Kahora, mũthamaki witũ atanathiĩ, tondũ rĩu rĩ, egũtiga legacy ĩrĩkũ? Mũthamaki ũrĩa ũroka rĩ, onake no kũmũ address. Na ũmenye ũyũ nĩ mwegega at least nĩ aiguaga ũrĩa tũrauga. We ngũrie kĩũria. Tũrĩ a rũrĩmĩ rũmwe. Ngũrie Tũheo kĩũria. holiday ona ithuĩ. Seriously, akũrinũ tigai gũkira hau ũguo mũrekirithia na kũu. Ngũrie kĩũria. Ariai rĩu, akũrinũ a nguo cia white, akũrinũ arĩa mekĩraga jeans ndarũku, unfinished. Akũrinũ arĩa a maĩ maingĩ. Ngũrie atĩrĩrĩ. Akũrinũ a gwa Kabũti, akũrinũ Andũ a tigetha Eldoret, akũrinũ a Nyahururu, akũrinũ a gũkũ Nairobi. Akorino a Korogoco, akorino a Kariũbangi, akorino a Murang'a, hũrĩrai thimũ 0723 023 684. Mũkwenda tũbange atĩ a Sami Samueli mwĩkũ? Sami Samueli mwena wa Rũkemi, inyuĩ mũhotaga gũthondeka gĩthomo kĩnene tũgacemania kũrĩa Kasarani. Aya, tondũ nĩ ũyaine No na Warũkemi. No kũremwo mũngĩremwo nĩ gũthondeka mũthenya wa mũgomo. Nĩ mũyaine, nĩ mũyaine. Akorino tũgome, akorino marĩ magoma. Niĩ ndirĩ mũkenu ona hanini. Akorino magome, mũgomo peacefully. Tũgome kahora twĩna thayũ. Ndũkwenda twarie rĩu? Twĩna thayũ, tũgome wega kahora. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ thogora wa kĩremba, ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ kũrĩa kĩremba kiumaga. Mũkũrinũ, mũkũrinũ wothe, ona ũrĩa wĩragwo nĩ anyuaga njohi, ona ũrĩa wĩragwo nĩ anyitaga mbũri kĩa hinya, ona ũrĩa wĩragwo nĩ aitanaga na gũkũ bara, bata ũkorwo wĩna kĩremba, kana wĩ wa Roho Fuenyi, kana wĩ wa Rejo Maria, mũkũrinũ wothe nĩ tũrenda holiday. Nĩ tũrenda holiday, Ngũrie nĩ kĩũria tũrenda rĩ. holiday. Mũkũrinũ nĩ mũkũrinũ, inyuĩ Nĩ sawa. mũtũcambagia nĩ ũhoro wanyu, Nĩ sawa. tondũ gũtuĩkaga kĩama kĩmwe nĩ kĩama ciothe. Hĩ, Ngũrie kĩũria. Ona ndikĩnogire Ngai. Akũrinũ nĩ manyuaga thigara? Nĩ tũheo holiday, ndikwenda those are nonsense questions. We nĩ That is ũnyuaga thigara? stupidity. Niĩ ndikwenda ũrimũ ũcio ũranjũra njũria haha. Mũkũrinũ Akũrinũ nĩ tũheo holiday. Akũrinũ nĩ tũheo holiday. Mũkũrinũ Nĩ tũheo agĩa holiday. stress anyuaga Mũthamaki kĩ? witũ atanathiĩ. Mũthamaki witũ atanathiĩ nĩ tũheo holiday. Ĩĩ, akũrinũ ũkai, ũkai tũnyitane. Nĩ tũgĩe na maandamano barabara, arĩa me gĩtarĩ maandamane, arĩa me gũkũ Nairobi maandamane, tũheo holiday. Kambe ũtige, Seriously. kambe Nĩgetha ũtige. mũthamaki witũ wa bũrũri agĩthiĩ atũtigĩre holiday, gũtũre legacy atĩ nĩ kwarĩ mũthamaki, gũtiakoragwo athamaki arĩa manakorwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũhoro ũcio nĩ Gũtirĩ watigire tũgũkinyia. holiday ya mũkũrinũ, no ũrĩa wokire. Rĩu twĩ kuo. Ũhoro ũcio Nginya nĩ ciana citũ tũgũkinyia. cikaheanaga rũgano. Tũkorwo na holiday ona ithuĩ tũkĩanĩkage ndarama, tũkĩhũrage kanjũ, Nĩ sawa. tũkĩhũrage iremba citũ. Nĩ sawa, nĩ twaigua ũhoro ũcio nĩ tũgũkinyia. No rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Ndikũrio kĩũria kĩngĩ Ambe nĩ ũtige, ndarĩkia. ambe Na ũtige. nĩngwendaga kũrinwo Ndĩrenda gũkũria mũhũrĩre tondũ thimũ. tondũ nĩrauga akũrinũ maandamane rĩ. Ngai amwĩke wega. Ambe ũtige. Wethiĩ na mbere kũria ciũria, Ambe- nĩ ũkũria tondũ andũ arĩa rauga matarĩ ambe akũrinũ. ũtige, tondũ rauga Na Ngai akũrinũ maandamane. aromũrathima. Ndĩrakũria atĩrĩ, no imagine Wandaro akĩandamana. Thũka.